Barabara-inĩ ya Kenyatta Road ĩrĩa ĩthiĩte nginyagia taũni-inĩ ya Gatũndũ ya mũhuro ĩihũrĩte ũthaka wa nyũmba, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩgucĩrĩria aingĩ kumana na waki wa nyũmba ici na gĩkĩro kĩnene, mũbango ũrĩa ũkoretwo ũgĩkinyanĩrio nĩ kambuni cia andũ kĩũmbe na ũguo kũgacĩrithia ũthii wa na mbere mwena ũyũ. Wĩra no njuge nĩ ũtũikĩtie mbere haraihu tondũ nĩ ũtũmĩte andũ aingĩ mahote kwĩyaka. Kambuni ĩno ya Wilson nĩ ĩgeretie gũteithia andũ aingĩ kĩmĩako tondũ ndĩagĩte andũ ta 100 ũguo. Koguo nĩ ndingiuga ũru wayo tiga nĩ rĩu hau harambĩte kũrehe thĩna wa corona. Rĩu nĩ kĩnyihanyihĩte andũ nĩ macokete mawĩra o kawaida. Rĩngĩ ndũrahũta nĩ ũrahota kũrera bamĩrĩ yaku. Koguo no njuge nĩ ĩteithĩtie haraihu kũrĩ mbeũ njĩthĩ mũno sana rĩu arĩa twĩnao gũkũ tondũ matirĩ aya wa gũkũ matirĩ upaguzi. Namba nene ya mbeũ njĩthĩ nĩo makoretwo makĩgunĩka na njĩra nene kumana na mĩeke ya mawĩra ma gũkinyanĩria waki ũyũ, na amwe yao magĩtarĩria mararutaga mawĩra ma ũrutani no kuma rĩrĩa thukuru ciahingirwo kumana na mũrimũ wa COVID-19 magĩcũngĩrĩrio kũruta wĩra ũyũ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ kĩguni kĩnene kũrĩ o. Nimesaidika sana na hii kazi juu tangu corona ingie tunachapa wĩra huku, napata kitu kama sabuni jioni, hakuna kitu ya kukula kwa nyumba. Tambo nilikuwa nafanya kazi na walimu. Sasa huwezi kaa kwa nyumba hivyo venye corona iko. Tangu nianza hii kazi at least sikosi kitu kwa nyumba, nalipa rent. John Makau ni mwanjĩrĩria wa kambuni ya wendia wa nyũmba cia wĩikaro ya John Premier Homes, ũrĩa ugĩte nĩ mahotete kũhe makĩria ma andũ 200 mawĩra ma waki wa nyũmba ici iria cikoretwo cikĩenderio andũ na thogora mũbacĩrĩre itemi-inĩ rĩa kũhũra njeki ituginya cia thirikari nene. Especially time ĩno ya corona rĩ, andũ nĩguo marahingũkire, reke tuge nĩ irahingũrire andũ in a way. Tondũ nĩguo tũhotete gũkorwo twĩna a bigger flow ya andũ arĩa maroka kũrora ũrĩa tũreka kana ũrĩa tũngĩhota kũmateithĩrĩria mahote gũkorwo mena nyũmba ciao. Makau atarĩirie thirikari nĩ ĩbataire kũmanyita mbaru na njĩra ya gũkinyanĩria waki wa barabara kũrĩa nyũmba ici irakwo na kũmahũthahũthĩria mĩtaratara ĩrĩa ĩhũthĩkaga waki-inĩ nĩguo kũmanyihĩria moritũ marĩa makoretwo namo. In one way or the other, wĩna nyũmba yaku rĩ, number one, ndĩ na stress cia mũndũ gũka gũthagũthĩra mũrango agĩkwĩra rehe rent kana maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Again, nĩ ũkorwo wĩna handũ haku harĩa ũngĩta atĩ wĩna mũciĩ, ciana ciaku, famĩlĩ yaku nĩ megũkorwo makĩmenya atĩrĩ ona kũrĩa nja kwahana atĩrĩ twĩna mũciĩ tũngĩinũka. Handũ-inĩ ha Mount Kenya TV, njĩtagwo Wangui wa Wanyoike.